Riu ndeto ni ubukite ati mutangathi Rita Tinina ahota gukorwo akuire kumana na murimu akoragwo naguo wa kugwa niguo kibaba. Kuringana na mwari wa nyina, Rita araikaraga ona kairitu gake ka miaka 8 na muiritu wa wira. Oho ni aithuritie ati o tiga Rita gukorwo ari na thina uyu wa kibaba gwa kahinda ni akoretwo na fever njuru muno iria iramuthinagia gwa kahinda ga thiku 5. Aruti a wira a ceceni ya NTV nio mamenyire ndanaingira wira na gucungiriria mathie kumurora gwake mucii kuria akorirwo akomete gitanda-ini. Akenya mwena wa comment section makorirwo makiandika maya: hena mwari wa Wanjiru koga pumzike kwa amani, hena Lucy Kamau koguo ihuruka uhoro kairitu Ngai aje na family thayo, hena Murage Judy koga mule pole kwa familia, hena Shiroshi koga huruka uhoro Rita, hena Shiro wa Francis koga koma thayo Rita, hena Joseph Kabugo akawania huruke thayo. Guku kwa Mwangi wa mohoro twakorwo tukihoera Ngai ako akihe family no ya Rita ako akimumiriria riria makikorwo makigerera kahinda karitu kwa ndagika ino. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngikuoya na gitio kinene ukorwo subscribe thini wa YouTube channel ino.